And the entire staff of the Ministry of Foreign Affairs. Arita itemi ria gutigirira mabũrũri ma Afrika matinatigĩrĩrwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere na mũno makĩria harĩ kũrũmia ngwatanĩro yake wonjoria kwanjia mũthĩ wa tarĩki 28 nginya 30 mweri-inĩ wa kanana ũgakorwo ũrĩ mweke mwega wa mabũrũri ngũrani kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika gĩa kũgĩa na gĩikaro gĩa kũrũnga ũrĩa mabũrũri maya mangĩhota kwambatĩria ikĩro cia kĩmabũrũri cia kĩwonjoria. Akiaria na ahũngia mohoro minista wa maundu manja ya bũrũri Barothi Amina Mohamed augĩte nĩ matanyĩte mabũrũri ngũrani gũkanekinya kĩgomano-inĩ gĩkĩ hamwe na ngwatanĩro ya ciama itiganĩte ta IGAD ũrũmwe wa kĩmabũrũri hamwe na ingĩ. These countries are the Union of Comoros, the Federal Republic of Ethiopia, the Federal Republic of Somalia and the Republic of Sudan. Augĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria gũthengia ihĩngĩca cia gũkinyanĩria mĩaramano ya kĩwonjoria hamwe na gũtigĩrĩra mawatho marĩa mena kĩguni harĩ kwandandũra mĩeke ya thoko cia kĩmabũrũri nĩ mathingatithio. As we speak now, the Continental Free Trade Area negotiations are ongoing in Durban, and I can tell you for sure that it will be much faster to get those done if we are all members of the WTO and are using the same rules. Kigomano gĩkĩ kĩarugũririo mweri-inĩ wa Mũgaa mwaka-inĩ wa 1995 mworoto munene ũrĩ kũgathĩka mĩtaratara ya kĩwonjoria harĩ kĩmabũrũri na kũrĩa mabũrũri 198 marĩa nĩ ya memba makoragwo mathecete irore ngwatanĩro-inĩ ĩno. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũrĩ gĩtumĩro gĩa atongoria nene na gatũrũ ka igomano cia kĩwonjoria, ũndũ ũyũ ũkĩonania ũrĩa mbica ya bũrũri ĩkoretwo ĩtĩkĩte na gwĩtĩkĩrĩka ngathĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Imwe cia igomano iria itabanĩirio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hamwe na kĩgomano gĩa TICAD, UNACTAD, hamwe na atongoria ngũthi ta President wa nahau kabere wa Amerika Barack Obama, mũhũri biacara ngũthi ũrĩa ũragenete ica ikuhĩ kuma bũrũri-inĩ wa China niwe Jack Ma kana Alibaba, gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, wonjoria.